Itemine rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa harĩ kuongerera maciaro na kũnina mĩrimũ ya kahũa, arĩmi a Thathaitĩ ya Mũtheka gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri Town nĩmorĩtie thirikari kũmahe mĩũngũrwa ĩngĩhota gwĩtiria mĩrimũ ta kahũa ka Ruiru 11 na ĩngĩ. Arĩmi aya oho makiuga mogarũrũku marĩa marekirwo rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩmateithĩtie mũrĩmi kuona marĩhi ma kahũa marathiĩ na mbere na kuongerereka o mwaka, gũkũ makiuga marĩ na mwĩhoko marĩhi ma gũthiĩ ona mbere na kuongerereka hamwe na maciaro kũgacĩra. Arĩmi a gũkũ nĩ ithĩi mũgwanja na nĩ marĩmaga kahũa, koguo nĩ ma requestĩte ndĩmarehere kahũa tondũ andũ aingĩ nĩ matemangĩte kahũa there before, no rĩu andũ nĩ maraiguire kahũa gatuĩkĩte gold kena mbeca nyingĩ mũno. Tota kũrĩa gwitũ Kagere gĩthĩi gitũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩrarĩ 117, rĩu kahũa kararĩhirwo na 150 na thaa ici boni irarĩhwo na 300. Oguo ngũrehete kahũa gũkũ nĩgetha encourage arĩmi aya metĩkĩre kũhanda kahũa. Twĩna kahũa 5,000 cia iria tũkĩte kũheana gũkũ. Bata wa kahũa gaka ka Ruiru 11, mĩena ĩno itũ nĩ hũragwo nĩ heho mũno, na kahũa karĩa tũtũire tũrĩmaga variety ya SL karĩa ga tene nĩ kahũa kanyitagwo nĩ mũrimũ wa mbegũ nĩguo twĩtaga CBD, coffee berry disease, na nĩ gũkinyagĩrĩrwo hĩndĩ rĩrĩa rĩera rĩathũka biũ gagaitĩka gothe, na arĩmi ona mararĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩgathirĩra hau. No rĩu kahũa gaka karehwo ka Ruiru nĩ kahũa karĩa gatahotagwo nĩ mũrimũ ũyũ wa CBD. Njũrio na thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũhe seedlings ici cia Ruiru 11 tondũ nĩcio ikũhota kuongerera umithio wa ũrĩmi, na rĩu arĩmi nĩ mongereire production ona gũkũ tũrĩ output kana kilo iria mararehire kĩmera gĩkĩ nĩ ciongererekete. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyeri Rehab Mũkami akiuga mĩũngũrwa ĩno ya Ruiru 11 nĩ ĩhotaga gwĩtiria ũrũrũ wa rĩera na mĩrimũ, gũkũ akiuga mogarũrũku ma kahũa marĩa marehirwo nĩ mbunge nĩ marehete umithio kũrĩ arĩmi na kũgacĩria mĩtũrĩre yao. Koguo kahũa gaka gatikũ affectwo nĩ climate ona hanini, nĩkĩo ũrona meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩgetha mahande kahũa gaka nĩgetha nao mambĩrĩrie kũgetha na mambĩrĩrie gũthondeka mbeca na mahote kwambĩrĩria gũthomithia ciana ciao tondũ ithuĩ rĩrĩa twarerirwo na kahũa. Ũguo nĩ tũra encourage arĩmi arĩa othe matemengete kahũa nĩ ngũthiũrũrũka ma factory ngĩheaga andũ kahũa nĩgetha metĩkĩre gũcokia kahũa tondũ kahũa thaa ici kena mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa nginya mawatho marĩa twacenjirie, policies iria twacenjirie thĩinĩ wa mbunge rĩrĩa kwarĩ na brokers aingĩ mũno, nĩkĩo kahũa gatararĩ mbeca. Rĩu kuma rĩrĩa thirikari yathondekire policies icio kahũa kena mbeca njega mũno. Kahũa gaka Ruiru 11 nĩ kahũa variety ĩrĩa njega mũno ĩrĩa yambire kũ-produce nĩ Coffee Research Foundation hĩndĩ ĩrĩa yetagwo ũguo, na nĩko kahũa karĩa konekire gatarĩ na mĩrimũ, gatanyitagwo nĩ mũrimũ wa CBD ũrĩa ũgũmĩire kahũa karĩa gatũrĩte gakũrĩtio gũkũ thĩinĩ wa region ĩno ya kahũa ka SL 34 na SL 28. Kahũa kau nĩ karinyitagwo mũno nĩ mũrimũ wa leaf rust na mũrimũ wa CBD, ũgakorwo mũrĩmi no magetho no kĩronire kahũa mbegũ igacoka igaitĩka ciothe akaga kĩndũ gĩa kũrehe gũkũ factory. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ.